Et maman, tu as dit que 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 Guys, ni da ke igwa. Koigwa riu ni muraka nyumba. Ora ni nyambie ni kurikaru ehaku Et quand ça m'a dit quoi, Bosé? D'aller quoi, en dire un avocat quoi? Oh, on a dit quoi d'un carago, que t'as collé à ma foudi? Ma foudi nigue? Eh, n'y a la maracarago? Eh? Eh? Nous avons malé à l'aller. Gonnette au griffes tenez. Attends, que fait? Eh, n'y a pas de malé. Moana! Monsieur Gonnette, n'y a pas de créer d'un état bien ici. Monsieur Gonnette, oui, n'a pas de haha. Eh? Moi, d'un n'y a dit quoi, carré? Moi, tu dis, nous m'a dit, vous êtes à l'aise. Eh, j'ai 14 vues. Mirongo etano mwana akaheo akarihe mafundi na ni mando aya ni mendetie mugundo uyu wito makoro makiruta bia isiko he ni damaka ati na nginya supermarket no ame adiretekia mwathani ni mani endetie mugundo uyu wito kana hihi ni kurota ndirarota kana ni ate hihi Soka. Doka. Eh. Ani dakoro dauma kanitha I. Tauga thure twaru twa mukimo. Anda mothe turi mukimo. Ni tukuria mukimo na tuboga. Na ni urugite githeri. Ndikwenda kuria kamito nie. Kwenda kuria kindu kina githeri. Githeri ndakitherukite ira. O we nakio. Eh ndi nakio nyumba. Kanitha mwahunjirio ati omothe. Ona tigana cia kuhunjirio. Eh. Kiroto kiria ri njirega kurota ri. Ndigeta ureiro. Tu as tauriro. Eh, kanithaine. Wa, thutha wa gutauriro. Nderwa tiriri, muru wa nyuko uyu kiuna niwe tumite tugie na mathina maya tukoretwo namo. Agatoma nake. Ona daro da tauriro ri. O hindi dauma kanitha ngioka riu ngikwire maundu maria tuma namo kanithaine ri. Tabotige. Wa tauriro werwo niwe tumite tuthie tugie na mathina maya mothe. Eh niwe tumite mathina maya mothe turagerera niwe. Uthire kanitha ku. Kuria ngwira kwa JJ. Ona ko ndigithia kanitha. Ni na ta uthi kwa JJ to ni ngomire. Nyumire haha tha ithano. Ndakiona handu wa gutinda guku ri ngithie kanitha wi haha hakuhi. Wa thi kanitha ngi. Eh ni kanitha akiro kanitha. Ethe dia kwirire kanitha ugathia kwa Bishop JJ gitahi. Ona ni ukiwe ni thia ku ni umuthi ngomire muno. Ni ngomire muno. Rĩu ndathiĩ rĩ o hĩndĩ ndaikara thĩ haha rĩ ũyũ mũragũri waku na njoki njoki wa kiuna njoki aoka nginya gũkũ mauma haha na ũkamwĩtĩkĩria nĩngũkĩmwĩka atĩa mwana mwana ũngĩkĩmwĩka atĩa ũgetĩkĩria njoki ikare thĩ gũkũ gwakwa marĩa na manyue tamba ũtige na cia njoki nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ kĩroto harĩa ciranyitanĩra na njoki rĩu rĩ Jokioka. Akejira akihitu ekuhitukagira hahange angeithie. Na ndakigeithika. Anjira ni maraiga supermarket. Ni maraigire supermarket. Oh. Haha kanyagia. No anyita.
na nyoba riu tiga riu hau auma na ngiri 50 muhuko eguthia kuria mafundi thaici o urari uhoro wa joki wa joki uyu mwana he joki wa kiuna naigwa auma na 50 nio na njugire bu tondu nie ndire ndakihutia nginya besha ici ona guciona igitarwo hakwi na ndi ndire ragici kogo nio medeti mugundo uyu witu riu ni getha matonge uria ndona nio tondu mwana ucio nginya ena runano arauga ni maraiga ona ni aracenjio cukuru athia Nairobi hinde yo ri magiuka haria manyitanite na muraguri waku tigana ndeto icio nyina wa muraguri tiena mbere na kuruta wira waku ni cia kurakaria I no kirota wina kio na ni ndaumburirwo ni wamenya uria njeriru tufa jigire ko ta dehera ta botiga na kire dehera dehera iza noa dehera iza noa idano adirare ona dehera the sibasi ta botige ne sia ne kuradie na kisi na ne kiumia ura joria ne kudira dire kiruta wira waku I'm going to go to the house. Wona ahana te kudehera funjo mutikandekererie no aigwa eh tutikikurekererie no aigwa eh ndaigwa muno eh amuragori eh eh my brother eh uri haha na family eh weyo mweru mweru taki wanyitanire andu bahanaire muragori yoi no urathoma urathoma eh eh mwanake ni anene hirio yu eko guthia mugunda tondu waku aru hi I'm going to go to Dubai. Ndugakimake indiri haha
nituringite mukuyu na family no ningumicenjia ndukamakeithe wa muraguri. I'm here for you for sure. Deha ona muraguri wenda guthoma mutikamakio ni githomo ngireho deha niki mohorero guo ndiramu he horo mukirite niki kai kwina uru asa utire uru utire uru so kemaka drakiuga na ni ri uginya turi anyinyi ni ndiari itheru muraguri gutire uru eh niguo muraguri taru deiguria ni roka hari ugataithangi kamchengo yetiguo we oka hari ari we supervisor yetiguo eh ukora tu ikare thi ha nigetha tugitarane ona jokinda kire hari ngari ni moka ginya joki joki hari ndakimenyire gutwarithia motoka ona tuwe oka ngu ngi akimwita tugeithie ukire ginya na joki ni uratwarithia motoka thi ku ici muraguri no aigwa kasi ni aku ne atwarithia ngari asi arirwo muthenyo ngi uyu kimwite moite moite eh tu ikare ha ndu ngumu ngumu andikira moite joki ngumuhurira thimu moite au ndi amuhurira thimu ngi amwita I moite turi ha tondu ni turakenyo ni ngari ri amu tutigithie eh thie ngari ni No, Dagui karau kuna ni jikare. Atu akiri akoha ginya mwana. Ni kuona mwana ri akenete. Ndwe nake wonake muraguri ni tamukigu. Aikaraga unde. Hi karura ni roi. Wa heriona ngari tarore anyitetwo moko. Twana. Hi. Ni no de mosusage ugwo. Oyi muthuri. Aya hakiri aya suma yo iri ko weterera. Kai suma yo ndake hi yange tondu. Andu aya ni mego. Aya mane da gutwendia aya. Aya mane da gutwendia kwa ngoma. We. Ai kwa ngoma guthina muru anyu kwai. Ane kwa mara da gutu eh ha kwa mara wa unene no kafa gotige tika kwa nile tika kwa nile o oyo ne joki poli na ringo edi e joki ndo ndane ne hiri oyo joki karaga mukenu eh joki ne sia ke safisi ya gari ni ndo agira dadi ndo twara gari eh yu ndo tanwe wagua all the way Atu kire ndereva. Ana ke mwekira guo ndune na guo ici ndune jigua si sirio magwati macio. Si mami ni Valentine. The Valentine. Yeah. Valentine ni ndo nayo. Is kare thigo ko ici cia cia mumo. Ni jigua ni kuri thigo ko ici cikagirwo guo. Ya thigo ici cia guo. Cenoga muraguri mangi simenya. Na ti thigo ko iria tuigua cia ndo akwa ngoma. Na riu juri atiriri inyina muraguri mutuigire nja niki kai gutare cai. Jatia. Tuigire. Eh. Tuigire. Tuigire muraguri. Eh. Karibu. Karibu. Ah muraguri. Eh. Muraguri mwana ndakirio hau. Eh. Ndagothie Nairobi. Yaroka. Edra muona. Yaroka imwetereire ukena thutha uguo ukena thutha kana thutha ikare haha enye doka yoka ene doka reke athikiririe menye ura kuri Daigua rea kuri muru wanyu kwari ike murorania ngwendaga kumenya utongo ucio wothe akoragwo naguo kuri arutire utongo ucio wothe ri ago tunyete utonga wothe ni urigitie naguo utonga wakwa we ndukona kindu ni akuire wothe wina madagitari akuire wothe we nduri kindu kona riu ngucoka njike atia ungikira kindu haha ri njikire kindu taki mbia iria ciothe winacio
itakire na mbia nyingi ndagitari ndia ciothe wenda cio muhuko wikira haha maundu makwa ni mekwagira maundu maku makwagira fiyo na vina mandagitari ni nguto makwagira fiyo ndire na mbia ingitiga ici yikira haha